na turia turakirwo ati agirwo no korwo akihitithio gatagati ga thaa 4 na thaa 8 ni tukuona uria kurathie na mbere tukirikia tabarira ya kimuriro cini ro muthi tondu thaa citu ni ithire muno ha kauga atiriri mwana wa kahi ndari ora mundu uria urite ni ithe no etuaga ni gwetha etua ni gutwetha aratwetha no aratwetha na uria utuhitithitie na niwe kanitha iria ya mutunyire wira wake wa ugongoni tutikohonokaga twatira angikorwo a reverend nio maretha kahi athurime muro-ini ugongoni-ini wa unduire ni matunyirwo ni ugongoni wa dini cia mukoroni hau niho tuthireire thina ni igongona okay kanitha nio yokire tunya muthuri role yake eta muthuri thiini wa mucii reke juge atiriri ni ta Kikuyu the secretary general kana mucani mukaru wa Kikuyu Council of Elders ane wega gutheria juge ni ta Kikuyu Council of Elders tutihuranaga na kanitha tondu he maundu mega hikite otoria na ithui nawe tagire ni kuhura mitugo na unduire wa ruriri tondu na ruo ruriri ona kanitha etano kana ro warugamite na tikuga ati Ngai wa Gikuyu ndari muoyo hindi yo no ria ngwenda kuga ni atiriri ni uhoro wa ma thiini wa mitari wa mikire ya maundu muthuri hingo ciothe kanitha ndiagwire muthuri ndagatuike mugongoni no gwiciria kuri athuri meciririe riu tondu merwo mahoe matirakehota kuhoya na kanitha ganjiriria githurano kiu githuranagwo ati ndungigituika muthuri wa kanitha tondu wi muthuri ri no ni thwa ni thiaga ikahana tera hinyiriria muthuri no muthuri gwake mucii ni gukorwo akiruta igongona tondu ndingienda ni handu mutumia ati ni uri hoyaga nini njagi ni gukorwo ngikate angihoera family na hindi yo ndirahoera family turahoya twi hamwe ngirathima ciana ciakwa ngirathima nginya mutumia no ririkane girathimo giothe kia mucii gikoragwo gikuitwo ni muthuri kuoguo ri ona kanitha-ini ni turenda uhoro ucio aria me kanitha-ini tondu tikuma magima no ni hari undu mungiingira na kanitha na unduire gukorwo gutari na bara na riu ni undu ucio ri ndirenda andu aya marauga ati ni more kanitha ni irehete thina uria wokire na muthungu ni ati we to kiugo arehire okite na mubango wa guka gutaha indo iria gucokia na kwao riu riria andu mamenyire makianjiriria gu question na nikio moigaga gutire mufia na gutire mufia na muthungu gutire muthungu na mufia muthungu riwe wokite na bunduki yake atia agikuwe indo nake mufia okite na bible no riu othe makinyitanira collaboration iyo ni yatumire kugie no hinyiririku na niguo andu marwa riu bara ruo rutire rurathira tondu namo maundu maria matigire mahandwo thiini wa ruriri no marathi mamwe ni mbegu cia kuihara cituraga ithundukaga pole pole no twina kirira tungihota kuhe andu kanitha ni itikire akorwo yoka Gikuyu-ini iheo kirira kia Ugikuyu tondu kwi maundu meri matuikite mahingicanitio watho na kirira ya kurumirirwo bible uria wa mithoma iwe koragwo na watho o niguo guikaraga no kirira ni kiria kiumanaga na atiriri no wone thiini wa bible kwiritwo o rita rimwe tu watho mathamaga itiga ndukanaiye no kirira ni githathauraga atiriri kuiya kuhana atia nikuo riu kuu turathie tukahana ta turasanitize nginya corruption no hekirira na watho wa kurumirirwo nigetha uikare utaritwo ungiko kuhanaga na undu ucio niguo naguo twagite nginya kuria gwitu matura-ini micii-ini itu ithe wa ciana ikare na ciana akimataragiria amwe mamurie ciuria atuike murata toguo ndagitari aroiga muthuri atuike murata wa mutumia na atuike murata wa ciana na nigetha mathua guthie maranagia ati gutikana kinye hindi
mwana nä arä gå tä kagä advantage kana nä ekå ingä agoka gå kwä ra å rä a tarera kä nyina tondå nä aramenya må tiraiguithania koguo mwatua kå rera må rere kä ndå kä mwe mwakorwo nä kanitha må gerie kå menya nä ha tå ngä rerera ciana citå na igå teithä ka na thä inä wa må ikarä re wanyu na å ndå ire wanyu må ririkane wä tagwo å ndå ire tondå mwaå korire ho må kå å tiga ho no gakorwo ho riu koguo gutire hindi Ngai okite kuharagania ni andu meikirire ndeto icio ciothe koguo rekei tucoke hau twire andu kanitha ite ya yunduire tondu Ngai niwe watuite mukorwo muri agikuyu na noguo ekirite Kalenjin na noguo ekirite Jaruo no ithuĩ tutige gutuika ati ni tukihonokete ona gukira muhonokia witu uria waciarirwo Muyahudi. Asante tukirikia ndagitari ukirikia na point yaku uri utuongerere na atiriri ni turero riu ciana ni ire ciaragwo na jini ino yo unyui wa njohi ndikana haha uthuthurio ni ukinyete ha okay point number 1 nyambe njuge atiriri ni undu wa andu acio mareciria kanitha hihi ndungikiaga handu hihi ungigithondeka wega no ni ngwenda kuria atiriri ungithie makanitha-ini ri bururi witu wa Kenya ri kuria gwitu Central Kenya ri uingire kanitha na ni thiaga ri ni amekuo athuri ni anini muno arume ni anini muno makanitha maitu maiyurite atumia na ciana na athuri aria mekuo ona ungimarora no coke micii yao athuri aria aingi kana arume aria aingi matire kundu mari na hau neho turabatara gucokia rwe mukaro tondu gutire kundu maraherwo horo na nikio ndirenda gucoka haria mucii athuri ni mekubatara kuheo horo nigetha mamenye na mamenye uria tuguikara tondu mumenye anake aitu ni wacio maranyua njohi na nio mararemwo ni guciara especially ruriri rwa Mugikuyu population itu twarora na ni turekire census ri census itu tutirakura muno tondu anake athuri amwe riu wona manyua njohi matuika refi matirahota kuiga micii ndirarugama na twagirwo ni kugena concerted effort kana ni kanitha kana ni Council of Elders kana ni thukuru ya kwariria andu aitu especially mwana wa kahi ni ngwenda gu confirm atiriri uhoro wa alcohol gene it is not a new phenomenon ti undu mweru genes ideterminagwo ni DNA na koguo ri gene yo ni koretwo kuo okay it is not a new phenomenon ti mutation ekekete ati tondu andu ni maranyua njohi no ni uhoro koretwo gene that alcohol gene ni uikaine for a long time ati ni kuri family where there is an alcohol gene mundu ucio anginyua njohi ni njohi yo ni thiaga gatuika addicted na ihenya muno na rimwe ona ti ati ni kunyua njohi nyingi ni tondu hena gene obviously hangiko hena alcohol gene ni kuga ati o urathie ukinyuaga ri no guo gene irathie ki expressaga kana ikionanagia mathina mayo kana social impact yayo na koguo na ungimenya na mundu no amenye tondu kungikorwo ni kunyuagwo na andu makareo urimu ndui kuri kureo urimu gutogina wega ni kweherera ki njohi tondu ungirumirira njohi ona mundu thomete na akanyita PhD na jini yo thiini ndangihota athie na mbere na kunyua njohi the best thing ni gutua itua ndikunyua ki ndikumenyua so ni no dare ni gutara andu aitu to nginya tunyue njohi tondu njohi tiria na we no utue itua riaku mwene ndukunyua njohi number 2
rekei turute mawira maria mangiteithia bururi mangiteithia family na tutuike occupy na mawira mekuo tigai gutinda mukiuga ati gutire mawira ungiukira kiroko wethe kaundu ga gwika ndungiaga mbeca no wage no wira ndungikate ndungiaga na njoke njuge thirikari itu national government na county government kwina watho ni tutige kuhingura ba kiroko rekei tu enforce watho uria wikuo na kana ni county governments kana ni national government especially machifu assistant chiefs na administration hiyo chifu no atume itura lena riage njohi. Asante. Thank you very much. Asante. Tukirikiria hau. Ni turikiria hau no gwendaga kuga andu ni matigane na njohi na spirits icio wines and spirits ni irimitwo na andu matigacoke kuheo ma license kuraragwo ratio ya economy uria rari ti andu magakorwo kwanyu njenga ati kwina baa nyingi na maundu maria mangi matironeka koguo ni ngwenda kuga ati no tuhote tukienda ni determination tuhoe Ngai wa Gikuyu na ni tuguka haria Rwaka niguo tuke tuthikiririe kirira kiu na tuke twaranirie na athuri tondu no tukwenda twite nyingi athuri maigana ona akiama twaranirie twitane ndundu twaranirie turanie ciuria ndikiru ciigie ni haha turatera ikinya twitaruriri tutigane na njohi iyo nyingi nigethe tige kwa rausi jini iyo jini iyo yoimwo njohi ni yakua ndiri muoyo ni ngatho nyingi muno rucini rwa umuthi ni guikarania na ithwe rucini rwa umuthi tuma na ndagitari Moses Mwangi na ni tucokagia ngatho ria twamwita na mugetikira guka ngituma na mutungatiri Peter Muga ni ngatho nyingi muno tindi utiga maria mangi mo the Fridays ugoka ria twakwira uke nigetha tuteithie ruriri ni ngatho nyingi muno oine tukorwo nawe haria thiini wa tabarira ya kera ceceni ya Inoro FM haria tukorwo tukiaririria maundu megie ugima wa mwiri tukorwo na ndagitari Kinothia Njenga ni tucemanie mathaa macio makuma thaa 3:30 nginya ciehanda thaa 6 cia utuko tago Michael Njenga mutindie thayu mugirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.